Jastano adoge nitamarekagia. Kurekia taki uguo. Kurekia kuureciria we. Na imagine tukasema na Nyandugu. Agaite fala enyerete agikagia moko iguru. Korogoco kiaragiria. Jambo Nyandugu mundu. Uramwita mundu? Gukumetanya mui. Jambo niki kina thina njira ihi. Ndige na thimu yaku we. Nigugucoka? Jambo Nyandugu ndwako ni ukorora banga thimu tiana guoguo. No he mundu thimu eke okora. Rindi ngimikore birithi. No ndukiwa kiri mwana tadangi kokoro uguo. Nigundakora atiriri. Ndirakimera thimu ri. Thimu iyo nyita ndiri na thina iyo thimu. Ndirakoretwo ndekira credit ya 200. Ti 200. We na wanga ni utuhaga rimwe. We kona tufata ni wamenya ena mathimu maigana no arabata kuhura ri. Mundu ni abangaga nigetha ndugagithinike kinda thutha ucio. Ndamunengera thimu. Ndiona ahura kona. Tukona. Ke kura na thimu. Akona thimu agithii ko ina ndike gwake angigithii ko. Ahura kona nani ndana tandariganirwo tukari na mutumia ungi hau kiria tutohorerete. Nyandugu ariama. Thutha kindu ndaka 45 niguo ndarikana ni nengerire Nyandugu thimu yakwa Ngai Mwathani. Arafu ndona Nyandugu akenete muno anjokeria thimu ri ndana ciringi imwe. Tuciringi imwe? Ndamuri Nyandugu credit yakwa yathii ko. Andira ihi atekuhuragira muna take ukoragwo atiruraya. Tiruraya mundu akihura na kidira credit yake. Riu ndiamenya Nyandugu ati thina ni kwari na arata meruraya ona ithu no turi na tura na credit citu tutithira tugithumbura andu tukimawaya credit ciao. Onjokeria credit yakwa no onjokeria nginya ina baita. Baita yake? Authire credit ugu na ndagurite hurire ni andu kani andu matari abata kana undu matari ruraya. Anengere credit yakwa na ni ndikwenda wana nie. Riu akuria ta nayo kuneka nda ukune. Ona ndienda tutire tugicokanira ndienda kumenya nie. Ni credit ndirenda. Mundu kona bata wa kuhura ruraya ri. Wekira credit nyingi akahura. Tiguthumbura aria angi haha na mundu mugima. Etiguo.